Cieko cia wici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere kuongerereka o muthenya, ikari makirokera mahiũ mao marutĩtwo icego-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ o. Itũra-inĩ rĩa Mũgamba Ciũra Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ arũme mararanja makĩgitĩra mahiũ mao hamwe na mĩraa, kuona ikoretwo ikĩiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Akomanja na no akwĩna gathano heho ĩtũkinyĩte atĩa ĩtũkinyĩte gũtũkunya heho. Rĩu mũthuri ta ũyũ wakwa rĩ, none rĩu ndangĩhota gũikaria ng'ombe, na rĩu ng'ombe nĩ gathi karĩa anyuaga iria, ũũ ti gũthiĩ athiĩte rĩu. No ũici ta ũyũ wambĩrĩirie ũici wa tũgũkũ rĩu wa tũbũri, rĩu nĩ makinyire nĩ ng'ombe ũgoka ũgakora kiugo nĩ ũrutĩirwo ng'ombe ciothe, na matirage gũtigĩria ũrĩa mũici wa tene agĩtigagia nĩgetha rũciũ akaonaga nyamũ ga kũgĩra. Kũndũ gũkũ thirikari ĩtoire hatua akorwo nĩ itũra ta rĩrĩ mũndũ mwaka nayo mũcinga, rĩrĩa rĩngĩ mũcinga ũngĩ, rĩrĩa rĩngĩ mũcinga ũngĩ, kana tũkĩreherwo bũthiti o handũ hagakorwo kambĩ ya thigari, hau hake kambĩ ya thigari nigetha korwo nĩ itũra ta rĩrĩ gaikarĩkĩte atĩ. Mũciĩ-inĩ kwa Michael Mbũgua mathaa-inĩ ma kĩroko akorire ng'ombe ciake ithatũ cia mũigana wa ciringi 150 ciyĩtwo. Mathire na ng'ombe ithatũ tuge nĩ mũigana wa kĩndũ 150. Gũkũ gũtira ikarĩko ona hanini. Marĩnjĩra haha nĩimba ona nĩimba ũcio nĩerĩgĩte kũiywo ng'ombe na mbũri. Rĩu aikari aya nĩ matetetie honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno, makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, kuona maũndũ makoretwo makĩhĩrĩria oro mũthenya, rĩu makĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio mwena ũyũ. Niĩ njikaraga Mwea, ngoka gũkũ ngararia mĩraa yakwa, rĩu ningĩ ng'ombe icio nĩ ithire ciarĩnjĩrwo haha area, rĩu tũrarigwo atĩrĩ ndetwĩrwo ndeka mũthia ĩgũthia atĩa, thirikari tũgũteithĩria nayo atĩa, ndeka ĩno rĩ tũbatiĩ gũteithio nĩ thirikari either ĩtũrehere post hakuhĩ. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner wa Mwea Josephat Onchari augĩte nĩ mambĩrĩirie gũtabania mĩriũngo nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Na tunakabiliana haswa na wezi wa mifugo na chakula, kwa hivyo tunataka kuhakikishia wakulima kwamba kazi ambayo wanaoifanya nzuri shambani haiendi tu bure hivyo. Serikali inawapatia nguvu na inawasupport. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũgamba Ciũra Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.